Ngeithika muno, njetagwo Jeremy Damaris na umuthi ri ndiguku mwena wa Kenya na ningukenera Ngai muno ni tondu ni anginyirie kundu guku na kiria gitumire njuke ni tondu wa maundu matiganite na ni njugaga ati tugaga we gonna change life one at a time, one at a time, one at a time. Na nderire mwathani rimwe tene muno ati ugikanduta thiina-ini uria ndi thiini waguo undu ari level-ini ingi ni ndirigeragia muno haria wahotithia garuga manani na ndo na matari na hinya riuri he my friend yomwe ukoretwa Kenya andikira message gwa kahinda kanene muno uta mieri tandatu akaja ni ngwenda riro rithie Kenya rithie ucerere family mwe ha na riu na tha icio na ndi ha ndoka mucio wa mutumi oyo na nie ndibe ingirite na ni ngwenda kuingira ku nigetha amenye maundu maria njiragwo kana ni mama na nigetha kuma hauri tumenye tungikatia nie na ndi etagwo nyina wa no no uri ranjirite ndeto icio ndoi ni ngukaga umuthi ni nie na ndi guku nigetha amenye ni atia na riu tondu ndireciria eguku ri kwenda uthiĩ nĩgetha menye ũrĩa kũrathiĩ kwana atĩa kawakĩnyita rũthĩa kotarenda ageni ngwĩkĩ no ngwĩkĩra kanyamũ gaka haha ũguo ĩ njĩtagwo mũrĩithi we wĩtagwo atĩa Nancy aha niĩ nĩ ũnjũĩ nĩ ũrĩ wanyona Rĩu rĩ niĩ rĩ he my friend mwona ndingĩkwĩra etagwo atĩa ũkoretwo akĩnyandĩkĩra message akanjĩra rĩrĩa ndĩrĩũka Kenya ndĩrĩũka gũcerera na ndĩũke ndĩ ndathimwe baba amen tondũ indo itirĩ bata baba ta ũguo woka wakinyithia gĩikaro kĩu gĩakwa thaĩ kĩrĩa ũgũrũ gwaku nĩ andũ makenagio nĩ macukari na ndũĩ ndakena ngoro yakwa mũno na Ngai nĩ ona ndĩ igũrũ rĩu ndakiuga njũke ngũgĩgũcerere na nĩgetha ngĩmenye maũndũ marĩa ĩkoretwo akĩnja kana mama rĩu gũkũ nĩkuo gwako nĩkuo gwako kĩrĩa gĩkĩ rĩu nĩ gĩaku gĩkĩ nĩ gĩakwa baba kuma ha nginya ha nginya mũrĩ aria-inĩ ũyũ we gũkũ wokire rĩ ndogĩte ngirigĩre na nyanya ngirigĩre na nyanya kuma na kuumĩte na kũu kangĩma Mũrang'a Mũrang'a nĩ kwa mĩgũnda wakiumĩte kwa mĩgũnda no mathĩna okay no mathĩna ũgĩkora rĩu gũkũ ngĩkora gũkũ na ndĩrona ĩna mahiga haha okay mũndũ ũkaĩ gũitĩra mahiga rĩ hĩndĩ ĩno ya kampeini hĩndĩ ĩno kũrekagwo kampeini rĩ nĩ rĩo agwĩ itĩra agĩcoka agĩthiĩ tondũ ndathurirwo okay tũtige ndeto icio rĩu na kĩrĩa gĩtũmĩte njũke rĩ tondũ rĩu mũtumia ũcio akoretwo akĩhũrĩra mbica ya nyũmba ĩno yaku na niĩ nĩkĩo gĩatũma njũke nĩguo baba ũka na niĩ kana nĩ ũkĩnjĩtĩkĩrĩtie nyingĩre nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie nyingĩre na gũkũ ngĩe nyũmba gũtirĩ na thĩna gũtirĩ na thĩna baba tũgĩthiĩ gũtirĩ na thĩna thĩna rĩ gũkũ nĩ kwanyu kwa nĩguo na rĩrĩ ona kũrĩ kwanyu kwa rĩ ũrĩa ũngĩenda gwĩka githĩ to ũke nĩguo githĩ ndũkuona wanjĩra njũku nĩ ũgũka ndara hau ũguo nĩgetha ũke ũikarĩre tondũ nĩ kwathamu wanyu nĩ ũyũ ũgũtũmĩte njare ũguo ĩni thengiũ mũno ĩni rĩu rĩ ũyũ wetagwo atĩa kwana atĩa etagwo Eunice Wanjiru Eunice nĩ mũirĩtu waku nĩko kanini kahinganda nako kena kana kamwe atĩrĩrĩ anyway ngatwambia tũtige ndeto icio mũikaraga ũũ tũikaraga ũũ ta rĩu kwĩna heho mũikaga atĩa tũikaraga ũguo na ta rĩu gĩthũri gĩakwa gĩthũkĩte mũno nĩ heho kuma rĩ nginya ũguo ngiri igĩrĩ na inyanya ndagwo tige rĩu mwakinyire rĩ hakuga atĩ mũgwaka nyũmba na maratathi tũcoka coge mũgwaka nyũmba na maratathi atĩrĩrĩ haha rĩ ndakakana nyũmba na maratathi atĩ njũĩ nĩ ngũhota gwaka rĩu rĩ ithe wa mwana ũyũ rĩ agĩcoka agĩkua twakaga nĩgetha tũcoke nĩgetha tũcoke twake ngĩaka ũũ rĩu akua rĩ ngĩhĩngĩcĩka ngĩikara ũguo rĩu ngĩthiĩ na mbere na gũthomithia na kana gaka gako rĩu kairĩtu gaka gathomagĩra kũrĩa Nyasaba rĩu nĩ mwana rĩu njikaraga ũguo nĩ ũndũ wa mwathani
Tasa beto ikaya deha da ikemo. Na kaiga nera. Na gera ga yaterere. Yiki nigo huwete ne gitege akwa. Yuke be ikare thi. Nie. Nie di no horo. No go ikare thi. No go. Wabe we heruga no ruru. No kyo ka okena hau. Niguo. We. We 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 we. Na gekeiga nera. Na gera ga ini wega. Tariu ni wona riu ucio ire na hau uguo karuo ngithi wone. Thiago iteithie kugira. Dagira dagyuka nigetha ngakanaga kakwa tondi karekia na kumite ithie ri gatiga gakihura ura tukuru tutu ru ureta kana ni wa miaka igana uyu tagurie we nyambura waiga to nyambura etwaja wajiru we na miaka igana era mwikiwa tena ka akure date data ni mudu mugimo ucio takinye tie ndo wa naitathiri Itadhi. Eh neguo? Eh niagaretie, niagaretie. No ningi mwana ri one mukuru akoragwa ri mona hari nyina. Eh neguo. Riu ri. Ni ndirakiritu uhoro uyu. Eh. Na ndirakiwa ni guka gukungetie nigetha amenye atiri thi na waku haswa muno ni uri kutoni ma. Uthi ni ni ndirona na maitho neguo ndirona ni wa nyumba ai. Akuringana na kamera mani wako aragikuonia ai. Tondu riu riri ni riko. Nego jeje kagia mwaki. Riu ni riko. Aha, riu no gwatira munene iho ni atiri guka nginyita mwaki githiti, ndona ni ugwati. Eh, niguo. Anyway, now twari uhoro wa nyumba. Gwatwikire ni ukugita na makonia na na makiria. Tondu ndiona kumwe kwina mabati kungigutire. Eh, ni hau ndagucie ngigito ugikara uguo. Ti ate ni kwenda. Wina cena cigana? Ni. Dina tiri tu tu mugo aja. Tiri tu mugo aja. Wah. Dua anak ke? Nato mua nato iri. Oh gua. Makoku. Tadi umai ikara lagi sagi. Nanti ya tene kueda. Usia gina kaya nama tu mia nasia nasia ke. Ibu di gema tu ira. Todo dia mau nani mai ya ke dulu aku dia. Riu ndingima twira tondu ta riu ri ihinda riri ndungimena mundu ndingima cambia aca ni mokaga guku ni mokaga kundora ni mokaga ni mokaga ti ati matindoraga aca na ndingima cambia no mathina ni riu moka makarigwo megwika atia riu ri yukire ukiambe ukenyo ni tondu nokorwo ona andu aitu maratwirorera muthenya wa muthi sometimes ni ngeragia gwiciria gikeno kia mwana wothe ni muciari wake ikare wega no ni kuri mundu onongienda muno muciari wake ikare wega no ndangihota tondu we nginya mwenyewe ndaikarite wega riu ri ukira maitu nyamutoto haha ni kusuru turiko Tuli kodo heli tufoso tuli. Oh, tufoso ni tuwa kitu tufoso ni tumu kuluga kada isi. Eni. Ah, na dia sia dia ya raji wuku. Lu nya be juri eli. Lu yono niyo nyoba. Niko kaka. Wuku niko. Wuku kije na makunia. Na huku. Ino no nyoba? Iye, no nyoba. Ai? Iye, no nyoba. Iyo. Aya, wuku makulia. Wuku gue kate. Nenege to ugedhi haugera kako? Iha, hugu. Tanya ni orang geraga. Geraga. Eh doke, doke baba. Eh go kuatal kuanyo kuah. Doke, go kuakir kuanyo kuah. Eh go ku, eh go ku, eh go ku. Doke one. Ijele. Yeah. Eni. Wow. Eni, kau, eh kau, eni, kau. Eni, gugi katia baba, gugi katia. Tidak no doigi kah baba, nani gena gira gai. Tahu dokulen amu dola daging nyake ya tagaka, tahu udah aku magagi nyaja gio nake ya tagaka, tu aku magaja. Nwanita, doigi tagu nyoba, nitu agi daging aku leh nyoba baba. Ine, tu kalara gaja nasi ya nasi ya kuah. Tuh me. Nwanita, nare ure, nido ni dah doh aku huru kata tahaha. Eh, kau makan di gabu mati ya? Kau ada, kau ada beri dah lo. Nih jodoh ini aku. Kau ada beri dah. Wow, Eh, ure. Kekira gaya kiri. Nampak? Kira gaya kiri kita kira. Yunago. Jadi orang orang ada lagu ini. Ada di rumah kita ada lagu. Dia ramu ada nih Jehovah gaito dono ya, oh ya mudore. Jiguirada na wudirikane. Tone jo ni wudirikana ga mudu.
na nidakuhoiyo kaheke atagaka na niwaheire na ngihumura hakiri na ngiganira tari njiraga muiritu wakwa ngamwira tuonagia kuria tukakenera ngai niwanyita na dikarite ugu nigukorwa ati baba itu ati dirimaga ndirutagira wira nona tari ugu tari ukariwa karira kararire karari nithiaga ngona gacigo na hau baba ngeka ati tondu tari tuboco turia turahuga ri tikugura twagura na riu mangi irauma igana na mirongo mugwanja kiriwe mwiri tiguo na tikugura twagura ri turia turahuga nituto twagweka atia twakuruta mugunda baba uguo tigo ika ati baba itu tikwaga kuruta wira ona tikuhutara ni haria kwira wira na ndidakena muno ni undu ugwo wakinyithia gikaro giki ndidakena muno tondu na tari utiga hindi uhuriire thimu ngwenda gwirite mwana wakwa reke thie nigetha stress cithire o ngikororaga ngiigua tondu tari ndirakorora ngambiria gukorora ngambiria ngagwa nginya ni gukorora nae ukuigua githuri tondu tari arandu riu okay riu ri Ndi nora munene muno ngenda to address ni uriku. Ndi nora munene ngenda riu koro no kuhoteke kere uteithio ni uriku. Ni uto agwa kanyumba gauga kiakwa. Kwenda kanyumba kaigana atia. Ah, kare amure njakira baba ni ndiri undu ndegete. Ndiri undu ndegete ni. Ndiri undu njugite. Ni jithikirite mothe tondu riri ni no uri ingiru. Ni niona ta ha ugwo no jire mwana wakwa akomi tukomiwo. Tugite uguo na maratathi na tukome tondu wa ngai ni agagatugitira ndu ciana ciaku cioka aria moka gucara ni makomaga guku maikara ku ii mone matwiraragwo haha riu we nawe unjiri wetagwo atia njitagwo nani uyu Wanjiru we nawe riu warora uguo maundu maya we na niwe mwiritu uria ungirugama na mwanyu uria ciana riu we ni ona taigaga atiriri kuma haho ri hongererwo kanyumba kangi nigetha okorwo ni kariko ri kagayanirio haria nigetha nona haha agitigare gacakanini andu hangigaikarwo ni andu ii uguo noguo ndaigaga wiki atia ugeka ugegaga kuonwo mbia ria cikoneka ndiri weciria uria ungiaragamiria mamwani rĩu rĩ nĩ ndĩciragia no nĩwona mawĩra nĩmo magire mwĩrĩ akũhe wĩra mũrũ wa nyũkwa mwĩrĩ akũhe wĩra mũrũ wa nyũkwa mwana korwo ndĩ naguo nĩ ingĩ akũhe no no wega tondũ arĩa rĩngĩ maragĩtwo nĩ megwĩka atĩ rĩu rĩ maitũ niĩ ndiũĩ kana andũ aitũ nĩ mũrona ũrĩa ndĩrona na nĩ wega tũgire we gonna change life one life at a time na nä ngenaga tondå ngai nä anjiguithagia na nä anyonagia nä ndä rä two kahinda karä na må no å rwo wä giä må ciä å yå na rä u tondå ndä gå kå rä nä ngwä tä kia ngai nä agå tå teithia ona tå ngä aka kanyå mba kamwe ka mabati kamwe ka mabati rumu ä mwe kana igä rä ti wega nä njega baba gå tirä å ndå må ru at least å gitige gå korwo wä kä rä a atirä thä na baba rĩu tondå ndĩ na arata akwa me haha rĩ å korwo marä rio merĩ atĩ rĩ rĩ matå nyitä rä re tå thondeke na nä njuä nä tå kå ruta handå rä geraga haha tagera rä ngä tondå haha å rahagera rä a må ico ngai nä egå tå teithia na niä njä kaga maå ndå na gä tä kio ona ndiramenya ndä na kä ndå na å kerorere wega må no wä kå u thä iniä nä ndä roreire tondå nä njä tä kä tie ngai må nene wä kaga maå ndå na makahinga angä korwo nä ndagä ire rä rä kea gaka rä u kea gaka wä na taitå kana nä certificate kana ndä na rä rä na certificate ndä nayo yakwa tirä må ndå å ngä kå ruta haha gå tirä må ndå å ngä nyenyenyia ona ngä å ka na ndege rä u andå aitå kuma rä u gå thiä na mbere nä njuä gå tumia ndamå rora ndä ona hana cucu witå na no njuge nä cucu witå na o ta å rä a ngai atå raga muoyo nä njå ä hihi må ndå angä kinya må ico handå rä no ngai å kire ngai we mwenyo nä gå kaga nä getha akå ruta revo-inä ä yo agå twara revo-inä ä ngä tondå må tumia aiga nä ageretie tikå gå tara gå tå mä te akorwo agä ikara nyå mba ya makå nia nyå mba ya maratathi na harä a rä kå rä ona andå mena manyå mba manene
andu magiakite wega andu itura ni mari magera haha makageria gwicira mangikuruta haha makunyeini andu itura kana ona kanitha tari andu itura aya ri tari no ona mutumio uyu wira gutaini rwakwa tithi ya gucaria mai ni anengageria tumai haha kinya ni uyu kinya ni uyu kinya ni ucio gutire mundu twithina nake I ona umwe uthia kanitha ku ni Diaga kore aidi na dio na tari jiri ka kuthi ni undu wa githuri to tari ukira kira na thina muingi na yo nyingi idura na tari ndiragwire ira ndakorora ngambiria gutahika ndithia gutahikiro kanitha ini baba ngiona ni uru ati ndirakura hujio ri niguo ninge ngororire riu jikarago na ngeiganira na ngira ngai andirikane Nukira gwe kaneto ni nguhoya andu na ni njundi na andu me manifugataga ara mangitwa anake yaku angeo ni mahotete gwakira aciari yao mahotete gwakira ona atumia yao ona ange atumia hani mahotete gwakira ona andu wao na ni tugaga wendo wa ngai twenda kukinya kuri andu aria matareitu to ni no anga ujoi asadiku we baba no wendo wa Kristo ra wethini wakwa ni gwenda ugukinyire nigetho na andu aria maitura riri magera makuga I na niguo watuma ukinyire ngwa angikorwo cio ni nyina wa Itakuwa nyina wao? Nyina wa John. Haikoroso ni nyina wa John. Ni kule gai matuini. Niguwa ma. Kukwa niguwa da alata kwa lo zeto nyita nagiria. Tosejiye itura. Tosejiye musuyo. However we gonna be able to do it. Diyo edijo takumu hege dhimi. No nejo gai ni watu taidi ya tohota kusejiye mutumi yoyo. Onogega maudu magio kia kamusie kia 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 Ide to tokire ya. Nguo. Mere hali akiri ongenda muno. No kanyoba. Yeah. Nejo ni tugwika uguo tondu we move by faith not by sight. Gai ya murathime. We move by faith but not by sight. Oria gai esiragia mundu tikwa mundu agwiciragia gai amuririkane. Amen. Na dina itamaitho ni macio nike nikukena dakena. Ni maitho ni magukena. Ndera gai akurikana nikio ndatura matagithuri. Maitho ni magumaito enamo na ngugicia ni meha ni ati gai ni arakuona we uratwirorera muthenya wa umuthi. Na we gai arakuhutia tutatwakire mutumio kanyumba. Na tondu twaneka rekodi ya thiku 20 kuria mwena wa Gitui ona riu guku mwena wa Thika kaini guteithia tukona rekodi njega ya guthaki ya gwakira mutumia yo kuguo ndikwenda kuga ni nginya ri no nguga ha nguma na witikia ati kuma umuthi guthii na mbere ikuigiritha tuiguka ngai ni gututigi tukoto twanjite gwika maundu mangituma hinga ya tutaithie hara nda akora hena mahiga wa njira maitetwo ni kinyambe jokie jokie kama nyamuraka Ara hena mahiga daigwa maite to ndiyo no we wakaga siasa na ithwe magutu ti kuhutia mau ni uri aka kindu kingi namo nigetha lakano kiugi ati acio andu ni maundu maingi no wega tu ti kumahutia uri ithwe tukwenda ri nigetha mugikenda no ino gutuika ni mugabatara fence kana ruiri ko mau no tugothire na hau no nyobera tukwambiriria haha tukwenda kumiuthania na siasa tukwenda kuhutia mundu akaiga ni twahuthiria kindu giake we gonna do it from our own pocket twakire mutumio kanyumba kau kau arenda karumu igire kana karumu ithatu ngai kuringana uhoti ura mukundeithia and let us do this kwi mundu ngejira Jeremy ni gukuhe muthangaro ri imwe kuri mundu ngejira Jeremy ni gukuhe mavati kuri mundu ngejira Jeremy ni gukuhe mahigaro ri igire niona ndiramenya guku mahigaro ri maimaga ati ari ne nyanje kwamba gusachi menya mahiga na guku to ni njuda ru gudiri hanene ni ngwecia mahiga matiri goro muno twethe mahiga mau muthango ucio kagoto kau I mean and I'm believing mutumio ni tuko mucenjeria muturire wake thiini wa ritwa ria Jesu munijo agikorwo ni wanyitana na ni haria ringi muri arika na mutumio uyu wi kuu bururi-ini wa kuraya wi guku Kenya let us help tondu tungigutu tingionania wendo wa ngai kuri andu tayari ni tukorio rimwe ati ndokire gwaku ndi muhuke keja kiagira gia kuria ndari mutarukangire ukirega kuhumba ni ndira imagine ono ko ndana rio ni thina muingi muno ni ndi ndakoma nyumba ya makunia dida kama nyumba ya makunia kuguo ucio no thina muritu na kiriro kia mutumio ucio gwiciria ngai ni agukiigua muthio ngai ni okite ndukamake maitu uguo kugotire gacukari ona edo mujiriri wone gacukari tauma tokwa mitara tucia na nikio ngiriri oro hau uguo wedo ha ni hari nduka kwi ha
O andu mathia maguru. Eh no nini. O andu mathia maguru ni handu ngithi maguru. Eh ni oha oguo. Okay. Haruke atugweka ni tondu woteithio wa nyumba na of course namba cia kwa ci haria no ujaririe. Ko ni gutuhe muthanga no uhurire namba ya kwa 0718504548 kana 0718445444599 choni namba cia kwa ciothe kana cash app ya kuria ni 205720439 kana wekire dollar sign Kenya diaspora jira JD ni to gwakira mutumio ucio and I'm telling you this I call it nikyo gitumikira gitumire nyume kuria nyumire ndoka kundu guku ni ngurugama ni gathari to ria ngai witu rigocu let us help her na before adwa ya moke to ne meguka ri ikwenda gutigo tari na gacukari kira to gwika ri to union nduke hari ri maybe no korwo hi ni to gwika ati ona korwo dikuma na kire na ruici ni ndu ndu Isi haa niki kira ki haria? Karia, haria niho tuitha, dee tuitha haba gira mwiritu wako wakitha habira ho, na niga githa haba. Ilo ni bafu? Iye, ni bafu ya. Toko mwoneria bafu ya, my friend. Oh, kai. Wow. Na haa, tuwa kionaka mutu baba. Muga tuwa nyeni haa, ndona wena mugula wa nyeni. Tuwa nyeni haa baba. Rewu nwana rewu. Tugageka ati niguo jekaga baba tondu mundu githe ndagayaga uri ana mundu agayaga uri ana eh tata rau ndukwona ndirathie ngauna tukuta tutu dikire nate ari tukaga guthinika niguo eh ni wow aya tugethie kanyamuga ka ndiru karutirwo kariko kau nige kurutu na noko ni undereire kanyamukara kaika eh kanyitereire nige tukaruta kabe kari oro hau tukaruta ndugakanyitirire ringi gaka nike gake hau so ngugiciria angikorwo ngai ni agututeithia kia kia mutumio gikinyete ginya haha kira na nike kiria kiria nike oro kari kia ndothe itura kioro kiri eh Iriago ni kila mtu. Oh mudu akihituka agathie. Eh tondu riri ndioragia. Ri tari unyina wa mwaire wa mwanake uyu ri. Ndoka guku ndathambeire kwao. Niwe waheaga kiraro. Okay. Niwe wakire kanyumba gaka nyina wa mwanake uyu. Uguo kite kioro kwa nyina. Oh ni hera. Ndo ria. Thank you. Eh gwaone na rugongo. Okay. Nina niwe wakanyumba eno. Okay. Eh. Aya nituguthie, tuguthie uguo. So what we are going to do na nitukumagara na mutumia ucio nigetha nyambe ndimwethere okorwo niguo na gacukari nuthu. But please adu aitu let's try to do this. Ande atakia te umuthi ni muthenya wa mbere umuthi tondu kwa andu majuragia video no ni ari umuthi ni mweri umuthi mweri cikara umuthi mweri 20 mweri wa mugwanja July 20th ndi guko mwena wa Kenya and let us help this I mean darora kundu kwina mici minene kwina andu maikarite wega ngwiciria andu othe mathiirie all the next hour ya riu we waikara nyumba ni gonna give her a good place nigetha tuhingie maandiko ati nyoni ne ire kwa guikara na no muru wa ngai ndari handu ha gukomia rwaro cigana habitia mwagathani tukomwe ya guikara thini wa ritwa ria Jesu sago Jeremy Damaris I'm coming back thank you istri ule namanya ule tutune tukiria tutune tu ndakuria dengu na tutumade na dengu ita na ndakurira mucere kilo ithatu thabuni mutu wa ngima mutu wa ngano ru ndungirarira ngirarira baba nikyo ndatura matagithu niguo ndimonika amen na ngai agwita pamiria jokete ri ndukia bakuria gatutu tuthie oria Wa ndiye ya geto ndo wa woni okwaga. Igetekera baba joka gakahe tugute twatawa. Eh? Aye aga tugute twatawa muthuri uyu. Niguo. Eh, ni mwega muno. Tuure ga mwiri ya ngai ateithetie joka ri.
ngai adaithia na he andu awe ndi mwega ri tugucoka sawa no tu wabe ugithio keria githitiguo riu ni getha riria wi nyomba ugatuhoera eni githitiguo oyaga muno baba tuhoere na gatwira matagithuri thengio eni